Thengi ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV ne twarikia ithaa ria mbere ri Inoro rucine na nie undu ri kuhituka ucio ne wahituka riu turi ithaa ria keri na ne tugukwirite ithaa-ini ria keri ni ndereti tukorwo twinayo ya uteti wa ciama na utongoria tondu nimo maundu maria makiri ku ihinda-ini riri kana mekirirwo uritu ndeto icio ni ukundeithia muno mwiroreri na ciuria kwitukira 22488 oho no tukwaria ndeto ciege itura ria Kinangofu riria riri thiini wa county ya Nyandarua maundu maya kama gwaka ngethe ndangimaria eika mwiroreri utakundeithia na ciuria undu na mawoni na itari na mundu utaukeirwo na maundu ma uteti na kiwatho na nekio thiini wa studio twina wakiri Gicuke wa Rifathi ne wakuma guku Kinangofu na tukwaria uhoro wa uteti na utongoria ginya wa ciama amu akoragwo ari National Organizing Secretary wa ciama amu akoragwo ari National Organizing Secretary wa kiama gitagwo NARC Kenya kiria gitongoragio ni Mheshimiwa Martha Karua. Wakiri Gicuke wa Rifathi, karibu sana Inoro TV na ukigeithike. Thengiu muno bwana Kamau Akang'ethe. Niguo Nindakena muno ni guka Inoro TV. Royal Media ni media njega muno yakwa ndimiendete. Twajanĩrĩirie ihinda inene na nĩ njũĩ kuma 205 no twakoragwo gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Ihũra ũtukũ nĩ station ngĩmiendete muno na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũciĩ no nĩ ngwamba gũkinyĩria ngeithi cia kuma Kinangofu andũ acio nĩ maraiguire ira atĩ ũgĩtangathwo kũiga nĩ gũkorwo na ũmwe wao thĩinĩ wa studio na tondũ nĩ arũmĩrĩri na thikĩrĩria na erorĩri station ĩno itu ya Inoro TV ne ngumenya nĩ wĩtĩkĩra ngeithi ciao muno makiria ira tũrarĩ na timu kũndũ gũgwĩtwo Karangatha nĩ njũĩ nĩ ũkũĩ muno tongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boro maranjĩra ndoka ngwĩre ũgeithĩke ndiagĩkena. Thank you, karibu sana. Asante sana. Ndiarĩ kũrĩa redio nĩ he tabarĩra ndehaga ĩtagwo Ngogoyo nĩguo rĩu nĩ kũndĩrakiugĩire na nĩ thikagĩrĩrio muno ndiratũmĩirwo ka message nderwo nĩ taigua nĩ ũgathiĩ Inoro TV nĩguo ũkageithia Kamau Akang'ethe kugo ni message kwanja ndatumirwo ni andu aingi muno makijira ndugurehere ngeithi. Karibu sana. Thank you ndakena. Riu niwe we mundu munene muno wakiri Gicuke wa Rifathi kuria kwa kiama kia NARC Kenya na kiama kia NARC Kenya kiri thiini wa ngwataniro iretwo Azimio na tukaigua tago guthii gugikagwo kindu kiretwo zoning kana tago guthii gugikagwo kura ya mawoni ya no popular kona taru kwanyu Azimio erina NARC Kenya erina Jubilee erina ciama ingi ndio ukugate hau bwana Kamau Akang'ethe Kenya begwire ndoka hana Gicuke wa Rifathi ndinoka ta National Organizing Secretary wa NARC Kenya na kuguo maundu maria ingiaria ndiraria ta Gicuke wa Rifathi na ni ngwamba gukwira ni kuri na coalitions thiini wa bururi wa Kenya na nĩ nyingĩ na muoroto wa coalitions nĩ kũgĩa na itĩ o iria marĩhota gwĩka atĩ na ũguo waigua wageria kuga na waiga atĩ coalitions nĩ irageria kũrũgamia mũndũ no taniĩ ndĩ wakiri na Gicuke wa Rifathi maũndũ mau nĩ ndĩrona matihoteka tondũ niĩ nĩ nũmagĩrĩra watho ũrĩa kũhana watho ũrĩa ũhana nomination ya ũhoro wa ithurano na arĩa mekũhũranĩra iturwa watho nĩ ũtarĩirie wega ũrĩa kuhana ati kwarikia gwikwo nomination kiama niguo kigiaga na mutongoria uria giku present kwa IEBC nomination ya kiama kiene gikare thi gethe mundu agigwika atia mujumbe agikurugamia koneta Kinangofu ta na Kenya yuge ni Gicuke wa Rifathi ukurugama kundu kuriku yarikia kugo uguo ya imuheaga certificate ya nomination ya kumwira Gicuke wa Rifathi niwe twacagura na niwe twetikira ukanengera returning officer wa IEBC mweri 9 mweri 8 certificate yo riu wikugieyo miario ngione ngitinde kiario na kuunja ucio tugaga nita mihehu mihiu gutiri undu reka atia gutiri kundu ingigutwara muno tondu watho ni very clear wikugia certificate yo gutiri mundu ungikugiria guthi kurugama thiini wa giti atangikorwo wewe mwenyewe ni ugwika atia certificate yo watho ugite no igoti tu ndĩgĩka atia we mwenyewe kana igoti mundu agithi igoti-inĩ igendo aheirwo certificate na njĩra ya wagĩrĩ kiama gĩtirĩ na hinya kiama gĩgũkũnengera certificate mangĩkũrũgama ũgeithio tũtirĩ na mũndũ kũu rĩu ng'ania gĩtingĩhota tondũ gĩtagwo factors of issue nĩ nyamu
hari undu ungika kama ukeyeheria ukeima hinya wa gukwa gwika atia taru ona rire kuona tweka gwekwo judgment thiini wa igoti no iguaga jaji ahura kirore hare ahura kirore hau ndangicoka ha ni athira hinya wake nakio kiama gigukuna certificate gicainite valid hinya wake no weka atia wakinya hau riu gitangikorwo no gicoka igoti ni kionanie certificate yo ndwahirwo na njiraje njega ndu no githiri farori ugiprint certificate ugithio gicainirwo iyo no na ndikina njira wage no ungiheo urumirire mutaratara uria wathaugite kiama giathirira hinya hau no gitarigira kuhe certificate no gikugirie kurugama ukoiga ati uhoro wigie iyo eretwo zoning well ucio ni wendi na nie tagicuko wari bathi ni njui ni uhoro wa gwetha ite no tani tondu mutongoria urenda kurora wario wa bururi wa Kenya coalitions dingi support iria irabanga tu okuya ite ndirenda coalitions ingioka ciarie mathina ma bururi wa Kenya imanine ciirane coalition A coalition B mathina ma Kenya ni mana na coalition ni to wina expert ya gutuninira mwena ucio na mwena uyu ri tuke twekate tunyitane no uhoro wa kubanga tu ati no gite tu turenda ndirona hau ta tungiko tugikate tungiko tugiteithia bururi wa Kenya kuoguo no njugire wiathi wa umundu demokrasia urekererio thereme ta twiratiriri tondu we uri no tauku uyu wakiri gicuke wari bathi coalition ya Azimio ni muthemba uriku na maundu mane mari mabururi mangikana no guku mokite well coalition ni ikoragwo kuo no utiganu wa coalitions iria cikoragwo kuo ni mioroto iria cireka coalition tawe no tunyitane kama waka gethe twe tukuhingura kambuni fulani tukirane we kama guto na ngiri 30 ri na ni ndina iriri reke tutukanie hige 50 tugithondeke kambuni no iguo cio ni muoroto no muoroto wa kwirana ati ni tunyitane nigetha tuwe gitiri ndirona hau hena ki twagire no kwa utuguru tuingirire Wanjiku we mwenyewe twanjire kwario muhoro wa Wanjiku tutigo kwario horo wake waiti na riu Kenya ni kio igua tukiuga ni bururi wa mucoro ni horo wa kurara mugicorera ki uria mukuona ite uhoro ucio no wagio ni guthira na coalitions iria ninge support wega ni iria ciena issue cia Wanjiku Wanjiku ena thina ino kunyitha kama to ke gwire no riu mathina maya ma Wanjiku ri niguo Wanjiku ena thina no mekurehwo no nigetha mamenyekane na kumenyeka ati Wanjiku ena thina ni coalitions ici andu makorwo me genuine na honest matige tu ogukorwo mahingite maitho makuona o haha kuhi ati no gite mundu areka ate maigirire metha-ini moige Wanjiku ena ndari ndonaga gia kuria tukumuhe gia kuria na njira iriku tukumuhe gia kuria na njira iriku to ni ukuririkana Kenya we nduri mukuru muno ta ithu no ni tukoretwo kuma 1960s undu Wanjiku aturite ahetwo irio cia kuria ona he hindi kuratangatho ni gukuheano irio mutumia wakwa ajuria Kenya no kuheana gwa irio nginya umuthi ene anyita riu kugo issues iria cie bururi wa Kenya ngithi matura-ini ta ithuĩ ara turarura kuria tondu ni turakiurura muno ringi ona ni ugukigua tha ukona mundu uyu aroka na ndege kuhoya kura no uri urahoya kura ndari iratu ene uranyita riu kugo issues irere iho ukona mundu ucio ni agiro kwa decision Wanjiku ena haya maundu maya mathina maya ma Wanjiku ri mekureho ni coalition ni atongoria maumite kuria macinani na atongoria mari na ciama haya taru tugithoma ngatheti tuna Njoroge ni twakora kuri na andu mari taru muthi kuri na wiguana okorwo gitwara kuria kwa registrar wa andu megwitwa Kenya Kwanza kwanyu kwa Azimio ni mwasainire no ni turaigwa ninge kwina ngai metire githurano twathurana ri katuge atiriri nie ndina Kenya wanyita tondu mundu ambaga kwaria uhoro wa kiama giake na kiama gitu tutongoretio ni Martha Wangari wa Karua nwanyita kuoguo Azimio tutio Azimio ndungimearia umite nake no no ekereririo ni ara mekaga atia ma discuss no riu ngukwira coalitions iria ni ingeko ngibatara muno ta gicuko wari bathi ni iria iraririria Wanjiku we mwenyewe na ciandike on the table tondu mathina ma Wanjiku ni moikaine ati Wanjiku era fata ABC thegi wakiri gicuke na ni ndio ni urarugama kina ngofu ni wauga ni kureto ni nomination ni kwa mururamuriwa murekiri ate nigetha gutwike niwe ukurugama kina ngofu well guthiaga ati nominations thini wa ciama ciukaga kungikorwo kuri andu aingi
maheanite interest ya kurugama mungikorwo muri makiria meri ndio niguo guka nomination ya kwamurania no ugwikatia ugutwaro no kinango buda na bahati nene muno makiria tondu hatiri mundu ungi urakoretwo akirugama na Kenya nigetha tuthi thiini wa irefe tukiamurania kuguo nie ndathire na njira yo ya kuga ati dina figo thiini wa kema kia nakike kema kia nakike Kenya kuria kungi okay kuringana utauku waku weta mutongoria weta mutetire kuria kungi ni kurari na andu maracindana no ange makerwa acha ni kama una gicuke kama ehera nengani ehera ni nominations cirekirwe kana no nomination na ithako nomination bwana Kamureke twambe tugia atiriri thiini wa Kenya na ni sore no ngiuga ni sore kanua no nominations gutikorwo na nomination thiini wa Kenya ikoragwo ihana tari koni thatire katia tari koni thatire rathako nigetha andu monanie ni meka nomination na mapresenti mutongo umwe wao taru ngirora nomination ya ciama ni kiama kio kenyewe kirugamagirira ini uranyita na riu agikorwo kama turacindana nawe mubira na tutuike ni turerora ni unatahe mubira kuhurika acha tondu uri ona ndathi kuingiria gwaku ukahubabirigio kugendeka atia the offside riu atondu ni ciama ikoragwo cikirugamirira nikio hako hena thina wa muthemba uriku wa mbere ciama itiko na mbeca cia kurugamira ithurano ciao number 2 o enyewe matingihota gwika atia ta riu ngirora muhiano tondu tukirora na interest na ciama ici ingi nomination aria marathire nomination marathuranire ciama cia kiama kia Jubilee ukona ni giathie ko nominate na kiama-ine kia UDA ino ranyita tondu register iraneanirwo ni IEBC ni register ina kamu wa kengethe kuma ciama cio riu koguo gutire hindi kungituika kambuni ya kwanyu thathaiti ya kwanyu ni uroka guthurana gwitu urona uguo thathaiti ya kwanyu ugoka guthura ciama ni wa gwitu riu koguo ukona ciama icio ithurano icio irekwo ocieko no ti ati by the ocieko tu dire cireti uguo gutire hindi members a thathaiti ino magithie guthura nene a thathaiti iri yengi gutithiaga uguo no thina uria ucio umite he mundu gwitwo registrar wa political parties na ni wega kuga haria hari tondu niwe wagirirwo ni kuma na register ya ciama akanengera Jubilee aya nio members yaku na nio magetikirio guthurana no ru no na ru tondu ndari nayo IEBC ni ho raingirire yaku ni guthurana na register ki na ko ni ward wathie kama waka ngethe ni gukwashua atiritwa riaku ukurikora polling station icio ciothe koguo no uthie uthurane polling station icio riu andu maroima guku magathi guthura marararaga magithi guthurana kundu guothe tondu ritwa register ni imwe ini uranyita riu koguo riu ukarora maumiriro ma andu aria marathurirwo na ti na gitio kinene muno makiria ni ati ungithii ungitwara mbegu buthu uhande mugunda ndungi expect cianjie gwika atia koguo riu ni takuga atiriri utongoria wa Kenya wagirirwo ni kwamba guthuthurio na gwikwo wega muno makiria thiini wa nomination tondu acio no marithi kwa IEBC ni wanyita na ako Kenya ni na bata na atongoria ayo guko mariega no demorie thirikari igakoragwo ikiingirira thiini wa nomination aya good warora nomination icio tondu cirorete riu kurika nigetha tukihoma ritwa ri tumenya no urarugama kuna kiri no ni ndiraroraga ngatheti ya ira ngona igikaya uhoro wigi gender atumia ti aingi yani kana tugutinagia na watho uyu wa tuthandi ona kwanyu kwa ciama cia uteti ogakwa ringi arume ni aingi reke tuge arume ni waingi mena tigiti wa hau atia tutikuikia thina-ini ungi ndingenda kwanjia kuhura atumia kana athuri kana gender no ni wega kuga uhoro wa gender ni mwandike thiini wa katiba 2/3 gender rule no cio kiandikwo gutiehananirwo njira iria irirumagirirwo nigetha iki atia ni ukaheana anja no nduna heana formula ya gukinya njeriku nikio rona kwina githina kinene muno tondu ndungi force andu taruno githurano ni uhoro wa andu enyewe guthurana atumia na athuri riu ndungihota kuga atiriri no nginya mugithure ng'ania na nduhana heana formula iriku formula ya kumuthura koguo jede ikuo na formula kira kiho na watho bunge ri guka to ni icio koretwo iho
nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka tondũ nĩ kũririkana katiba nĩ twathondekire njega 2010 ĩkiuga gũkorwo na 2/3 gender rule na mbunge ĩkĩrwo ĩthiĩ ĩthondeke watho wa gũkinyithia hau rĩu mbunge ĩno ĩrarĩ ho ĩkoretwo tu ya kũnegena maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ yekire atĩa tondũ rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthondekete watho wa kuga atĩrĩrĩ kũrĩkagwo na nĩgetha 2/3 gender rule ĩkahinga no tondũ gũtirĩ gwagĩkwo rĩ nona rĩu IBC na nĩrenda kũhingia katiba no nginya force ona ndaririkana etagwo Jaji Maraga akĩandĩka marũa ma gũtara president ona bunge no ĩbunjwo tondũ ndĩkĩhingĩtie katiba no nayo ĩkoneka rĩu ũkũ nĩ gũthararia bũrũri ĩngĩgĩka atĩa ĩngĩkĩbunjwo bũrũri nĩ weka atĩa no ta tũkiugire Kamau agĩtinio iniũrũ tondũ nĩ akana akĩhingwo tondũ no na nĩrĩo rĩkuĩte mũtũrĩre wake rĩtikoraga rĩu koguo nĩ wega maũndũ mamwe nĩ kũhinga tũrahinga maitho no ti kuga nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ mbunge ĩrĩa ĩgũka ĩho nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũ-perfect rĩu tondũ ũrĩ mũndũ mũnene wa kiri gĩcuke kũrĩa kwa Naki Kenya inyuĩ mwĩta Naki Kenya mũgwĩka atĩa ona ũtuĩka mũtongoria wanyu nĩ mũtumia Mheshimiwa Martha Karũa inyuĩ mũrekire atĩa kũhingia watho ũcio mũkĩheana tigiti well andũ nĩ marageria ciama nĩ irakoretwo igĩikara thĩ arĩa moĩ kĩama ciama iria ciũĩ nĩ irakoretwo kuma kĩambĩrĩria nĩ ikoretwo igĩka atĩa ikihingia maundu mau koguo itinakorwo na ũritũ mũnene mũno makĩria kĩama nĩ kĩ tondũ kwĩna andũ mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩama nĩ mbathi ya gũkũruta point A to point B kĩama nĩ kĩ kĩama kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ manyitane arĩa mena bata na bũrũri wao na makorwo mena agenda ĩrĩa bũrũri wao marenda na niyo ĩtagwo manifesto ya kĩama ĩkorwo na manifesto ya kĩama ĩyo niyo ĩtũmaga kĩama gĩkorwo gĩ kĩama manifesto moige akũithio tũrĩaragĩrĩria ũndũ mũna ta rĩngĩ warutia wĩra ũcio ũkorwo nĩguo manifesto yayo no Kenya ũngĩrora Kenya ĩkoretwo itarĩ na manifesto ona ĩmwe ũngĩingĩra kwa registrar no umake mũno bwana Kamau ũgĩkora manifesto ya ciama ciothe cia Kenya ĩtagwo copy and paste nĩ ũhoro wa kuoya no gakobi ũgacenjia marĩtwa ma kĩama ũgathiĩ ũgatwara kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ losete meaning gũkorwo ciama thĩinĩ wa Kenya na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ kĩama kĩrũgamagia mũndũ maita merĩ kuma tu nĩ ngũririkana kwarĩ Naki gũgĩũka PNU gũciririkana gũtirĩ mũndũ ũromwaga kĩo maita merĩ kuonania gĩtikorwo na mũsimamo koguo Kenya kĩama ihinda rĩrĩ tũroiga nĩ kĩndũ kĩhana Kanyau nĩgetha Wanjikũ hĩge Kanyau gũtikũmakania kana nĩ kairũ kana nĩ kerũ bata nĩ kanyite mbĩa ĩrĩa kĩreka atĩa koguo tũroiga mũndũ athurwo atekũmakania kĩama kĩrĩa kĩte atĩa kĩama kĩrĩa arĩ tondũ ciama rĩu 43 rĩ ũngĩanjia gwĩka mathabu mau nĩ ũkũhota bwana Kamau tũbatiĩ kũrora kĩ tũgĩthura mũndũ arorwo we mwenyewe ũrĩa hana na horo wa kũrora mũndũ nĩ kuga mũndũ ũcio wa mbere akorwo na wendo wa bũrũri wake wendo ndũgũkĩonania mũndũ nĩ akĩrutĩire ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ akorwo ena capacity ũhoti wa gwĩka ũguo areka ĩno anyita akorwo rĩu arĩkia kũrorwo ũguo Wanjikũ nĩ gũkorwo mbere no arora ciama tũroiga thuti ũtethimĩte kama ndũgatinde ũgĩka atĩ ndũgatinde ũgĩkĩra tondũ aya rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ nĩguo tarũ ngĩrora ciama ici tũkona cio ũigua kĩama kĩu nĩ gĩakona ndikane tondũ wa mũtongoria wa kĩama kĩu kũrĩumĩte na no nginya gũtirĩ mũndũ ũtakĩ kũrĩumĩte gũkũ Kenya nĩguo ciama nĩ irĩ matũra ciama nĩ irĩ ũkabira ciama na reke tuge ciama nĩ irĩ ũkabira tondũ andũ a Kenya ũrĩa makoragwo maroraga kĩama mũtongoria ũrĩa wĩ harĩa rũgongo makoiga nĩ witũ koguo kĩu nĩ kĩama gitũ tondũ wang'ania nĩwe wĩ harĩa rũgongo ona gũtuĩka thĩinĩ wa watho registrar ndangĩregister kĩama gĩa kabira yumĩte mwena ũmwe no nginya ũkorwo wĩna officials kuma mĩena yothe rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo kĩwatho ĩtagwo dija kuga kĩwatho nĩ kuga kĩwatho kĩama nĩ kĩa bũrũri no woka de facto facts iria ikuo kĩama nĩ gĩa mwena na onakorwo thĩinĩ wa thĩ ciama ciothe nĩ ikoragwo ciĩ na kũrĩa gĩsupportagwo
Kenya ni koragwo ikihingica na muno to ni ukabira. Haya ni kwenda gutwara Kinangofu nigetha witwire kioneki giaku no mbere yo ri mutongoria waku Mheshimiwa Martha Karua ni umwe aria maragwetwo hihi no atuike deputy president no atuike running mate wa Raila no tukaigua kiama kia Jubilee ni kiraneanire andu eri kuria kwa Azimio Mheshimiwa Peter Kenneth na Mheshimiwa Wanjiru Wachege eri mari ta Jubilee ndio kana inywe na Kenya ni muneanite Martha Karua na ugiuga atia uhoro wigi running mate kuria gike running mate kwa Azimio running mate ni tumuneanite Martha Wangari wa Karua akorwo running mate no issue ira iguria andu a Kenya tutige kurora ati uria tuguteithika na running mate turore wira wa uria running mate agikatia agiteithia bururi wa Kenya to ni ukuigua andu kaingi maragucaniria o ati no agwitu kurorwo record ya mundu uriku ucio tondu mundu ni rugano bwana kama we ni kuria umite rugano rwaku ni ruo rutuma kama waka ngeve akorwo ahana atia mundu ni rugano kuria imite guguo riu andu marore rugano rwa mundu kuria oimite tondu ndungithondeka rugano rwaku na muthenya umwe ya tuguke kendega ka composition ni kega kama uha gutuike ati no akiagira mundu ni kuria oimite ni rugano rwake ni ruo rutuma mundu akorwo kiria na tukinena Martha Wangari wa Karua ni tuwi ni mutumia njamba ni arureire multipartyism ino twinayo kwa ihinda inene muno makiria ni ukurikana riria bururi wa Kenya kwahiaga riria Kofi Annan ari guku no wetagwo neragwo no mutumia mundurume uria urariria handu hariku na ona taithio mawakiri ni tumehete ngerenwa nene muno makiria ni gukorwo akirwira ihoto cia umundu niguo no atariria rugano rwake maundu mega wa gweta no gwatuka Martha Karua ni mundu ungi gutiga matawa-ini no agutiganie well uria jwe ni ati the principled na mutongoria wothe thiini wa thi ndacenjagia kurigana na no aratungana nake ungiona mutongoria uracenjia muonere wake wa maundu kurigana na mundu uria mararia nake umenye mundu ucio ti principled koguo Martha Wangari ti guthuka akoretwe muthuku ni gukorwo principled na iyo ni quality imwe ya mutongoria gukoragwo ati ndaracenjia na mahinda. Haya good tata rathimo ndeka kugwa ne anganera vibrate gathie muno akuhe mwisho wa metha ndia yuria tiriri ngociria turikie na ici nigetha twacoka ikira karia keri twari rucia Kinangofu niguo tari ungirora ri coalition ino yanyu ya Azimio ri na ino ni ciama ithondekete ngwataniro emwe Juga Kalonzo mucoka kiwa ni ta njungwa ile ya njungwa kona tumaguru tutatu ina andu aingi marenda giteke kia running mate ni kuga mangiaga kuneo ni kuma makoima na magiuma coalition ni ya haragana well hau ni haria tugaga ni andu ni makoragwo mahithite maundu kwa ihinda inene na uguo niguo bururi wa Kenya ukoretwo wikite uhithite maundu kwa ihinda inene na reke njuge no ta giuthi giki wona giro no rotha giuthi kiria kera gitagwo ndiaruru he handu hakinyaga kingi ati ndameo ndingikura handu hariku ni akinya mwicho riu tondu makoretwo magithaka kandi cia ukabira for a long time ukaigua wathio ikambarerero ikamba ni tumuhete ngania wathio baruhi ni tumukinyite ni tumuhete ngania wathi Meru wathi Mombatha riu ni hakinyite macagure mundu umwe thiini wa kabira iriku icio na ni hokingi tukinyite no nginya gucaguranwo na reke njuge no gutingiaga fallout thiini wa coalition icio tondu ndungihota gu certify andu othe gitikiu no igwa ni kimwe no ndukihe andu no ni haria kinyagwo riu aria maragicagura makiuga hinda ni kinyuka hindi ikatia meruka ni kukua ndirakua riu kahindi we meruka ni unjitire muno wakiria hau ni gwikatia koguo no nginya maki ungirora tondu ni twina experience ya ukorwo na deputy president miaka 10 tukoretwo na William Ruto riu turorete kugia na wake ri kuma twagia na gatiba njeru turabatara mundu wa uhana atia wa gutuika deputy president twarora uria Ruto na Uhuru matwarana miaka iyo ngwiciria Ruto na Uhuru mungikorwo bwana kama waka ngethe twaingira ngwataniro na njira ya kwihithanira
hindi yo niguo ngwataniro ikorwo ikirehe ki ikirehe thina tondu we kiria gia kurehire thiini wa ngwataniro itu ti uria we uroiga ni maundu mangi uhithite thutha ngoro-ini yaku niguo kubatara mundu andu matarenda na matari na short sighted ni ya kurora mutu uria bururi kuri ororete koguo ni ndirona angikorwo ni guguthurwo running mate akorwo onake ena wira wa kuruta thiini wa ki thiini wa thirikari hatari ati no gitikirendu tondu ukuririkana ona running mate aria marethwo no itireka atia ni kandi cia ite ireka atia ati tuoyo uyu gwitu ni gukuona kura o tuoyo githiru kuona ite riu ungikondu ati ni tondu wa giti umenye giti kioneka giti kiu ni giathira bata giti kiu ni giathira bata na koguo riu no njurie ona aria mara running mate ni moe andu permanently mundu ungiteithia bururi wa Kenya no ti necessarily akorwo ni kura areka atia tondu kura cia kioneka ri ugucoka wiki atia giti gitia gia gabata na nikio riu urona ukihingicana tondu ringi kioirwo giti ni tondu mundu acagurirwo nigetha kura cioneke na kuringana nawe kuria kwanyu gwa kiama kia Azimio mundu ria mwekane reke nie njuge ndo ithuĩ tukipresident Mathakarua ni tureciria niwe wina quality ciothe cia ki ucio ni turehoka angicagurwo Kenya kuringana na uria kuhana na uria rwirire Kenya no icenjie. Haya he mundu tagwo Ndung'u njira ngori atiri ni ukuona andu ta makoimira wega guthurana tondu ni kuronekana ta andu mari na marakara warora tarugo nomination cirekira andu matinoimira wega ni ukuona wakiri gicuke wa rifathi andu ta magetikira kumira tondu ta riu ri ungirona angikuyu giki gitu ri matari na mundu uraruga magetikira president hari matire na igiuga atia undu wa gwitana toria tugira atia ngarurire umirai gwiciria bana kama ni wega kuga atiriri na ku emphasize kuri andu a Kenya president ni umwe wa andu aria maracagurwo ni umwe wa andu aria mareka atia maracagurwo na president ndari hindi agoka kwanyu guguthondekera kabara kau ka koguo utongoria uria wi Kenya wina president wina governor wina senator wina women rep na MCA ni hakwa mwenyewe tagicuko wa mubunge mundu uria wina bata kina ngofu ona ti president ni MP uria ugacagurwo tondu president ndari hindi ugicagura MP muru ugathukagirio bururi president ikarete state house ya Kenya cai ino anyita koguo riu ni wega ku emphasize hari andu aitu bururi nduthondekagwo ni mundu umwe witagwo president ni kindu ni mundu umwe tu koguo atongoria yange ni mathurwa andu strong nigetha mutongoria ucio gwitwo president agigatuika ni kugaruruka na cenjie ni akonaga andu akumwika atia akumugiria na amerage riu andu aitu matikuhinyire koguo riu emphasis iyo yakuga ati no president na ndaigua ke hamuno ngeigua andu mararia uhoro wa barathi igiri kana ithatu ni mari uhoro wa barathi ciothe kuma MCA ni mundu wa bata ucio kwanja na niwe mundu wa bata muno kwehe Wanjiku tondu mena Wanjiku o muthenya acokererwo ni MP president warikia kumuikiria kura umuonaga agereirio kamera-ini ndio kana mwana kama ni uranyita ati president na atongoria tumoi tugereire kamera taru ngithi hatira andu ingi maranyona matinjui andu acio president onawe ndigwiciria muri muikara thi nake nako ni muikarite thi muno gana kanini githe tiguo tarire tuikarite na koguo ndumu uyu ihinda-ine umumenyaga agereire kamera na ona uyu na kuma tene andu makihurwo mbica na kamera ni meragwo atiriri cenjia iguo twike atia cenjia iguo na mwithambe tuhurwo mbica koguo mundu umumenyeire thiini wa kamera mundu ucio ndumuwi tondu umwi riria thambi president wa Kenya bata no ndari bata gukira atongoria cia giothe acio ngi ni MCA MP women rep senator na governor acio ni andu aria a bata muno makiria niguo thiini wa utongoria riu hajetekeria ngucie eri MP na governor tondu yake gina mena kio umanire puto becha twake no tunini niguo ona twacokereria ni tukirora tuguthura andu mahana atia abunge audumwe na magavana tondu mena kigina tariu MP ndionire ena milioni makiria maigana ria 30 governor kuringana na account yake governor ri
Tariu kaunti ere heto mbeca nini ni ciringi bilioni kuma 6 mwaka. Na bilioni 6 bwana Kamau Akang'ethe ndu andu matiui ni mbeca nyingi. Ungirwo ria ngiri 2,000 muthenya na ndugatigie. Ina wagitigio gateka no gagicina. Uguciria miaka 9,500. Ino anyita. Miaka 9,500. Koguo Jesu okete agicokaga maita mana na nuthu uria mbeca iriku icio no manjira atiriri nyingi cia cio ri ta 70% ri ithia kuriha mishahara. Very good. Mationa kanya mkanini mu nikio kiuria. Thank you. Tuna wakiri Gifathi gicuke wa Gifathi thini wa studio tuikirie ni turacokereria. Thank you. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa